muthenya ki barigici na gutira rutu gweka ate tukuhingira indo ciothe twina ki kai tuona mwiri tuthi kinya rugenyo kuria mwiri wa Gabriel Njuguna uragikorwo ukigitwo na riu finally thutha wake gukorwo agithikitwo utuku agikorwo agikiugurio na riu aragikorwo akirehwo guku na riu umuthi niguo muthenya wa mathiko na ndina mutumia wake o hamwe na mwana wake magwikorwo magitutariria thabari iyo igikoretwo ikihana ati. Karibu sana. Hamaritwo ni Josephine Wambui wa Njuguna ni mutumia wa mundu ucio wathikitwo utuku riu turaiga tukumuthika muthenya ndiracokia ngatho ni tondu wa aria media inyitiriire o kuma kiambiriria nginya kirigiriro muthuri ucio wakwa kwitha mweri 3 na nginya muthenya wa umuthi koguo tigathikirwo utuku ni angiathikirwo tene tondu riu ndangikirikuo ndacokia ngatho ona tondu wa thibitari no aria mandungateire ndikirigwo ni kuga ni wega tugerete hatikaine nyingi muno na mikuru nyingi no Ngai ni atumite tumire ni tondu wa tha ciake ni ndina gikeno muthenya wa umuthi Ngai amurathi ni mundu nyitete itemire twina mwiritu wake ni agukorwo agitugeithia amaritwo ni Emma Wanjiru Njuguna uyu twathi kumagaria muthenya wa umuthi ni baba witu ni mbere ndina gikeno ni tondu uhoro ni urathii tukahana ta wakinya muico no ni twakena muno ni gutunyitirira tondu tutingikona kihoto giakwa tani ndi wa mbere ndirari na ruo muno ni kuma kihoto gia baba witu tondu ona korwo niwe waigite athikwo tuku ndari na raitio na mathiko macio ni atendi no hatiri andu marandaga kunyona koguo ni ndakena muno na ndamucokeria ngatho Ngai amurathime. Na hihi ngiuria ri ni nguiguite ati hakiuma na marua mangi magwikorwo magiukite hihi no mututarie ni marua mahana atia? Marua macio kuratuika ndirethwo igoti-ini na tondu ndetirwo igoti-ini nie gutiri handu ngerete nja ya mihaka thiete na koti order kuma ria ndathire makinjariria uru ngiambiria process ya thirikari tondu kiugo kia Ngai kiugaga mwarema no muri ari mwite mundu wa gatatu na ngika uguo no kuria ndirathi makihingaga na riu ndirakimenya ni igoti-ini maranjitira ki tondu maundu mothe ni ndagirire igoti-ini na ndingikihota gutwirwo ni igoti macoke matuike igoti no ria njita tondu nie ndagirire igoti na igoti ria nduiriire na rikiuga nie mwiri wa muthuri wakwa thikurie na nigetha uthikwo na gitio kiria kiagiriire no thikwo muthenya barigici nekirwo ithanduku noguo niguo kuri muthenya wa umuthi. Na hihi mundu no eyurie riu mukumuhurukia mugunda-ini uriku? Turamuhurukia mugunda-ini wa baba wao toria acio mekuo mugunda-ini wa baba tondu nani nie ndire kihi giakwa ndi muiritu wakwa tondu muthuri wakwa ciarikwo kuu na nie ona nginya kibande ndoire ndi kuo ndaire 78 kio kibande 79 ngiona muthuri wakwa ona kwi mwana athikite kuo na u ningi ona kuu mandwarite igoti-ini Thika magire kundwaraga tondu tono kuo nie nderirwo thikuririe mwiri wa muthuri wakwa na ngituira na jaji agitua cira na manake tondu nie ndire handu ndagerire njira ya thutha nie ndagerire o njira ya na mbere koguo nie ndiramenya kiria ndiretirwo Thika nie ndiui tondu na muthenya ndiragirite marua gwatuikire ni ngari yake yathuka muthenya ucio eragwo oke na ndaigana guka koguo hindi o niguo arutaga wira ucio riu koguo nie ndirona ndi muicire kihuto. Koguo mwiroreri tutigwikorwo tugiikara muno tondu tugirorete kuria mathiko magwikorwo magitabanio tugikorwo tukimurehera information ino yothe koguo ngagikuririkania ugikorwo ugisubscribe thiini wa channel ici tukiri na Patson tukiri na Mombi tukiri na Victoria Waititu twina FM show o hamwe na Chuma Moto na niĩ rĩ ngagĩtwo DPP kuma kuria kwa Kikuyu Star TV. Yeah.
atĩ ĩno nĩ njĩra ya kira mũndũ. Nawe onawe mũthenya ũmwe no ũgakorwo wĩ handũ ta haha. Koguo tũtiũkĩte haha nĩtũrũĩte mbara nene tũigakinya hau tũkinyĩte. Ũguo nĩ tũrĩ na ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ wega githĩ tiguo? Na githĩ ti Ngai wĩkĩte maya? Na githĩ gũtirĩ mwana waciarirwo na akĩhurũka o mũthenya ũcio? Na githĩ Ngai ũcio tiwe ũheete baba witũ mĩaka ĩyo nginya agakinyia hau? Na githĩ tũtirĩ na ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ mwega, Ngai nĩ wega? Koguo Ngai nĩekĩte maũndũ mega, ona nĩ gũtũhe baba witũ agakinyia nginya mĩaka ĩyo, na Ngai ndarutagwo mahĩtia. Nĩũkĩa Ngai tugaga agĩka wega na agĩka ũũru ndarutagwo mahĩtia tondũ ekaga ũrĩa kwagĩrĩire. Rĩu ndĩroria nĩ tũkũhoya, twahoya mũndũ wĩna ngũbia kĩndũ tondũ haha rĩu nĩ igongona-inĩ tũrĩ, tũhoe alafu nĩ ngwĩta master of ceremony oke atuhe direction ũrĩa tũgũthiĩ mbere ya andũ tuonete baba witũ haha. Ako ndĩrenda kũhoya na marĩa na mũgũcoci ũguo mũtikĩgũrio na thĩna maũndũ-inĩ mega na igũrũ ti kwega nginya hau wiki Ngai rekei tũhoe. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ twagũcokeria ngatho wĩ Ngai wĩ mũthingu wĩ mũnene nĩ tuonete ũhotani waku. Mũthamaki mwega Jehova Ngai tiga nĩwe ũtũnyitĩte na guoko gwaku Ngai gũtirĩ ũndũ ona ũmwe tũngĩahota. No nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku Ngai nĩ tuonete mawĩko maku manene, nĩ tuonete hinya waku Jehova Ngai nĩ wĩkĩte maũndũ mega. Amũkĩra ngumo na ũgooci Mwathani. Ciothe nĩ ciaku Jehova Ngai nĩ tondũ wa marĩa wĩkĩte mũthamaki. Nĩ wega Jehova Ngai tondũ wa gũtũma Jehova Ngai njũgũna atũririkanie mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩ kũrĩ na mũthenya wa gũciarwo na nĩ kũrĩ na mũthenya wa kũhurũka na nĩ kũrĩ na mũthenya Jehova Ngai wa gũũka gwaku Ngai. Ũmũthĩ nĩ njũgũna ũratũhunjĩria mũthamaki wa matu-inĩ nĩgetha twĩthagathage na twĩharĩrie Jehova Ngai nĩ tondũ nĩ kũrĩ na mũthenya ona ithuĩ tũrĩkoma mũthamaki. Nĩ twanyiha mbere-inĩ yaku Ngai. Nĩ twahoya Jehova Ngai kũnyiha ĩndĩ we Mwathani wa ũnenehe na wa mbarara nĩ tondũ wĩ Ngai. Wĩ mũthingu wĩ mũnene nĩ wĩkĩte maũndũ manene. Jehova Ngai twende kũhera mehia maitũ mũthamaki mwega Jehova tũkĩambĩrĩria rũgendo rũrũ Mwathani igongona rĩrĩ Mwathani akũhurũkia njũgũna Mwathani. Nĩ kiugo gĩaku kiugĩte atĩ mũndũ wothe ũciarĩtwo nĩ mũndũ mũka arĩ na mũthenya wake wa kũhurũka. Njũgũna nĩ aciarirwo Ngai mũthenya wake wa kũhurũka nĩ wakinyire na rĩu nĩ mũthenya wa gũthiĩ kũhanda mbegũ ĩno Mwathani. Jehova Ngai na ahurũke harĩa hagĩrĩire. Nĩ twagũcokeria Ngai. Amũkĩra ngumo na ũgoocio rĩngĩ Mwathani. Nĩ twahoya hinya waku Mwathani na ũhotani waku Jehova, ona ngari iria ciothe tũkũhũthĩra Jehova Ngai twacihumĩrĩra thakame ya Jesũ. Nĩ twakararia ithagathago ciothe cia Saitani, mĩbango yothe ya ngoma, maroho marĩa mambarũkaga Jehova, marĩa matũmagwo na marĩa metũmaga. Nĩ twamakania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Jehova Ngai na kũhĩtũkĩra maguta marĩa ũnjitĩrĩirie mũthamaki. Ngoma ciothe Mwathani nĩ ndacikiria rĩu, maroho ma mbara mothe nĩ ndamakiria rĩu, hinya wothe wa ndaimono nĩ ndaũkiria rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ona harĩa Mwathani ũgũthiĩ kũrutĩra igongona Mwathani, nĩ twamũra kĩwanja kĩu Mwathani, irima rĩrĩa Mwathani twarĩamũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mwathani wega nĩ tondũ wa bamĩrĩ ĩno Mwathani, manyitĩrĩrie Jehova Ngai na ũmahande Ngai. Mwathani we nĩwe mũrũi wa mbara, we nĩwe ũrũĩte mũthamaki, ti hinya na ti ũhoti, ona ti ũũgĩ mũthamaki, ona ti connection mũthamaki, we nĩwe watũma maũndũ maya makinyanĩre. Nĩkĩo nĩ twagũcokeria Ngai, nĩkĩo nĩ twauga wĩ Ngai. Amũkĩra ngumo na ũgooci Mwathani, we wĩ Ngai wĩ mũnene na wĩ mũthingu. Nĩ ũthamakĩte Jehova Ngai, nacio Mwathani maroho mothe Ngai na mĩbango yothe ya mũndũ ĩkamwathĩra magũrũ maitũ na tũkegwatĩra ũhotani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ona rĩu Jehova Ngai tũtiratorio nĩ tondũ Jehova Ngai wĩ hamwe na ithuĩ. Gĩtũũra nĩ hamwe na ithuĩ Jehova Ngai. Kristo wĩikarĩre gĩtĩ Mwathani, Roho waku Mũtheru atũtongorie, hinya waku Ngai ũtũgitĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ũrĩa kũrarĩtwo gũtirĩ Mwathani rĩu nĩ kũrĩ, ũrĩa kũrarĩtwo nĩ gũtĩrĩte Mwathani rĩu gũtinatĩra nĩ tondũ wa hinya waku na ũhoti waku Ngai. Nĩ twagũcokeria Ngai.
wĩ mũnene Jehova nĩtwakwambara nĩtwagũtĩĩa na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Mũrũguo Jesũ Kristo twahana twacokia ngatho naguo wega wa Mwana witũ Jesũ Kristo na wenda wa Ngai na ũgwatania wa Roho Mũtheru ũroikara na ithuĩ ciothe. Madam, tukiaje wewe ni wao wa koi ule watu kidogo with full documents kwa tupina moja muthenya ki barigici na gutira ndu tugweka ate tukuhingira indo ciothe twina ki kai tuona mwiri tuthii kinya rugenyo murega rega ni kwa mama ure kwa bagiti horo ya mundu aragiye kugeria uria gukikana no ngai atiyo MC ule twabangite kuria ndari guku na uri tonda ndigå gikana guku tukwamba kugatira koima haha kugira ni brother koima haha tuguthi kuria nebu na turabangite tuguthi kanitha-ini no tuguthi muci koguo mundu atari tuguthi ngari ya muci tuguthi ukahora ngari hiyo gututongoria mutha ni undu aria matoi matume thutha kuma hatoima hatoguthi tukwara njira no ya haria Kimbo DSU twabate na barabara yo twathi twakinya haria giti kenda tuthi gwena wale atwakinya ugucia tondu tuguo tuimbire tuguthi kahora na wala tukinya riu tukuona mwiri tucoka tuona mwiri tuthii kuria mucii riu tuguthiururuka tukathiurukitio tuthiithio mundu tari na ngari anyonere watumira tuga na harafu na mundu ari na ngari na wenda na andu anjeri ni watukia biu tondu oro rari tanu Nakuuliza malipo ya uzeeni ama malipo ya vijana ya uzeeni ya mshahara atepini. Wewe bwana, niko na mambo mingi kwanza nisikie. Sasa hapo ndio